Kwa ihinda rĩa gatatũ mĩeri-inĩ ĩrĩ, Minista wa Githomo Prof George Magoha nĩ ekinyirie kaunti-ini ya Uasin Gishu guthuurima mehariria thukuru-ini itiganite. Magoha ambire gwikinya thukuru-ini wa Eldoret Polytechnic na thutha ũcio thukuru wa Rift Valley Technical niguo guthuurima mehariria thukuru-ini ici. Magoha ni ang'ũrĩkĩtio ni aria maranyuriria mubango wa thirikari wa guthomithia arutwo mari hamwe mĩciĩ-inĩ. And I'm now hearing a lot of hot air. If you live in a group of buildings which is gated that has about 30 children and there's one teacher there, why are you saying you need PPEs? Itanya inene rĩa mubango ũyũ wa guthomithia arutwo mĩciĩ-inĩ ni kuhota gukinyira arutwo kugerera arutani aria maikaraga kũndũ kũmwe. This concept, which is a very noble concept, was brought up in order to engage our children. So you may be thinking that you are supplying information, but you are actually supplying disinformation. Arutani aria mandĩkĩtwo mawĩra nĩ bodi cia thukuru ni magũkorwo makiamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari ndũgamano ĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ yatuithanio ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ rĩa COVID-19. Excellency, the President decreed and allowed us to pay BOM teachers, which is usually not catered for directly by government. Our job with Dr. Bello Kipsang here is to ensure that that money is not stolen. So if we stepped back to confirm and reaffirm the numbers and you don't like it, then you can do whatever you want. Ihinda-inĩ o rĩu universities iria ithomithagĩria arutwo nenda-inĩ nĩ igũbatara kũigithia ona makĩria nĩ wagi wa indo cia kũigana hĩndĩ ĩrĩa mathomo maya maratabanio. Ũhoro ũyũ ũgĩkĩrwo mũkonde nĩ Professor Kiplagat Kotut, mwarimũ mũnene wa thukuru wa university wa Embu. To think about where they are and in terms of airtime, we need to facilitate the staff to be able to interact with the students continuously. Otherwise, they'll be reluctant. So you see, you have to think about things like that. Oho augite thirikari nĩ ĩbatie kũhũra thukuru cia universities na colleges jeki mũbango wa guthomithia arutwo nenda-inĩ na indo iria ibataranagia hĩndĩ ya guthomera nenda-inĩ. In terms of the expenditure by the university, actually the university needs a little assistance, so to speak, if it has to do the right thing, give the right quality of education, because that is what is very key. During this moment, and I think this is the most important thing to do, is to ensure that the students do not lose in terms of what they get. Kotut ekwaragia hĩndĩ ya ithurano cia atongoria a universities wa Embu iria itafanĩirio nenda-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtũrekwa nĩ Wambui wa Maina.